Ndereti ya watho wa guthondeka kigina kiria kirihokagirwo Ma-MCA yambikirwo ni seneta wa kaunti ya Murang'a Kang'ata mwaka muthiru na riu iri moko-ini ma kamiti ya kigina ya Senate igitanywo gugatemanio rita ria mbere bunge yacokereria. Wathire bunge ya Senate ugipublishwo thiini wa gatheti ya thirikari ugithii first reading yani guthomo rita ria mbere ugicoka guthomo rita ria keri ni etagwo second reading no ugicoka withdraw ni committee iri dira na maundu megi maundu ma mbeca finances ya withdraw o magithondeka watho wao mweru watho ucio wao ni thite Kenya Gazette rutweteire bunge hinguru ugekeru gitagwo first reading uthomo rita ria mbere. Kang'ata akiuga gitumi kiayo ni gutigirira MCA ni agia na mugambo matuura-ini na makiria wadi-ini iria marugamirire. Manite na gukorwo ndanakorwo MCA hindi imwe na kaida ko ndari MCA ndona mathina mari MCAs mahitukagira tondu wewe niwe mutongoria uri raikania na andu kuria gicagi andu ni marendo mathondekere bara andu marendo mathondekere kindu gitagwo thitima mai ni indo icio ciothe utari na kigina kana at least kamugweta ungigweta ndungihota guteithia andu. Masenata makiuga kigina giki ni giguteithura Ma-MCA aria mahahuragwo ni mangabana na njira ya kuimwo kigina makimurika murutire wa wira wa ngabana. Hena bata kuhakikisha ati uthii wa nambere thiini wa wodi to nginyagia ukorwo ukuhotekekana gwakorwo ngabana ena ndugu kana ni maraiguithania na MCA wa wodi iyo tondu uthii wa nambere wagire gukorwo ugithi na mbere kana twi ndugu kana tutiri ndugu. Ma county nyingi ngabana mathiaga makahinyiriria MCAs makamera we waga gwikore ndirakwira gwaku gutikaga gutogiko gwaku gutigathondekwo bara gwaku gutigekirwo mai riu gakoraga MCAs aingi nigetha matigakona na ngucanio na governors marekorea governor aramera koguo matigweka kindu gitagwo oversight matikuhota kurora governor riria twakuia. Ni ndeto iria ona MCA maretekaniria nayo no gavana wa Embu Martin wa Bora aroiga undu uyu ndubatie. Tada icio ngithi kundu kuingi ni kuigwa Ma-MCAs maingi magiteta makiuga ni tugitania na gavana maundu makwa matingika nikio wona te ospana oversight ndingihota gwikika. MCAs matuike akwirugamirira matari agutwika akudepend na miena mingi. Mbeca ciarehirwo moko-ini ma gavana no itiahotire kuheano na waragania na wigananu. Mbura tweka ni tuseparitaga uria MCAs ara behave na wananchi no atokuruta mbia tondu ni wananchi magutetheka koguo no kana tutire kujana na MCA no atokufund ward iyo tondu no andu etu marugamiritwe ni ward administrator makurugamira mirandi iyo. MCA makoretwo magitindikiriria Senate ihanyukie mutaratara wa gutura watho uyu makiuga mbere ya gavana oritio kiuria ni muikari wa kaunti na o nio makoragwo mwaki-ini. Ino ni cry ya Ma-MCA hakuye across the country na twenda maundu ma before devolution conference ikikite next month tuko atiriza yuto na petition ito twinayo na ikithite first track na ikito. MCA makoragwo ndaro igwa makoragwo mwani when it comes to development na niwo makoragwo mena mukono ure mutupu wa urambui kigwa mukono mutupu wa urambui ucio ni mukono wa MCA twa mundu ungi. MCA niwe ukoragwo uri mugambo wa voters haria mashinani fiu na okiroko ugikia Wanjiku athia kwa MCA akamwira mathina maria agereire akoneta bridge gotari ni farafara Wanjiku mundu uri akoragwo ari connected muno ni MCA. Magavana amwe ni makoretwo makiheana mbeca cia ukuria kuri Ma-MCA akaunti ciao na uguo matirona bata wa kugathikwo kwa watho uyu. Guduire maendeleo mothe mekuodi niwe MCA ugathi kurobi kwi governor ko watinda muthaithite na ugatinda no tutura oneta tuturagia andu nega tuoneke maundu mariku tukorwa na ward 20 na kila ward imepata 20 million tuwetikire nendelere ni tuonire wega wa korora mirandi ile minini kabisa tushira twa mashinane na tumirandi tarawatu tunini mora kettle deep na raithi muno kuriganira na no kura anaingi ya irio ni marenda tumirandi tu. Watho ucio urendekithia MCA makaheagwo gicunji kia 7 harĩ 100 kia mbeca cia uthii wa nambere iria itumagirwo thirikari cia kaunti
thima muthurimi wa bajeti hamwe na ministry ya kigina nimeriga kuregana na mendekithia maya no gavana wa Bora niarona hari na bata wa mbeca ici. Mbeca icio cikiga itegwo ni guthie kwi MCA we mwenyewe ni ciume cithie kwi wondi. Mundu uria urugamagira mbeca icio ni andu aria metagwo ward managers aria ma-appointagwo ni thirikari ya county. Andu nimagiriire ni kumenya atiri mbia cia ituike devolved to one level tikwira tuika atiri bagwe MC igekirwo account yake ariage mandathi namuka kana kaguragira andu aya ngi job inari mbeca icio ni kuga atiri o wandi mbia kigina kigana undu ki watho no nginya kirithia mirandi thini wa wandi iyo no wega gukorwo na funds specifically cia kuthondeka mirandi ya ward tondu riu flagship project iria governors mekaga ciatakuraga kuyana impact nene ta ward based project iria cithi project tutu ni tugatuona bata muno. Kigina giki kia Ma-MCA kingihetukio gitanyitwo gukinyaniria tabarira cia thirikari cia kaunti kinyagia matuura-ini gikiruta wira ngurani na kigina gia CDF na mbeca cia abunge arugamiriri a atumia. Ndugukorwo ukiuna katiba koguo ona mundu angithi igoti hakwa ndigwiciria ni agacida. Aikorwo MP wira wao ni oversight registration na representation yo teithio gikatiba na mena CDF MCA namo wira wao no guo representation registrative na oversight na ithio thikoragwo naki gitumi kiria gitumaga wira wa county assembly kwame ni tondu no nginyagia magerere thini wa wabici ya gavana. Kigina giki ningi gitigukorwo gigicungiriria kuongererwo kwa magoti. Ni ndereti iria igituo watho igukorwo igithukira Ma-MCA mahinya maingi ma gukinyaniria tabarira cia uthii wa nambere matuura-ini matekwihoka magavana ta uria korakoretwo hau kabere no kuringana na Senate iria iratabarira ndereti ino Masenata marauga ati muhinga wa gutua ndereti ino watho uraumana na magavana. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.